Weekend ino ina maundu mega kuri endia muthako wa gonya kuona Hambatano cia Kenya Cup ciraikira thiini wa ikereka ria semi-finals. Kabra Sugar maranyita ũgeni Stanbic Mwamba rĩrĩ KCB marathogorana na Kenya Queens nĩguo gũtuithania nũ gũtonya ikombe rĩa finals weekend yũkĩte. Queens maigerire semi-finals thutha wa kwanũra Impala na points 29 gwa points 24 rĩrĩ Mwamba mathegethire Top Fly na Kuru na points 18 gwa points 17 rĩrĩa macemanĩtie ikereka-inĩ rĩa quarter finals. And the DJs get the opening try. Yes, they... Atomola with a beautiful pass to Collins Injera. Now Kenya Queens na KCB megwateire kamweke gaka thutha wa kũrĩkia marĩ namba 1 na namba 2 mũtaratara-inĩ ũcio ikereka-inĩ rĩa playoffs. By Alfred Oregon, William Juguna. From that era by Makwemoy on the restart. Na tukihugukira ngumuthurano cia Enterprise Cup iria irathakirwo weekend tuku mukwanjo wa muthaki Antonio Thiambo niguo rateithĩrĩria Impala kwigatĩra tigiti wa kuingira ikereka ria finals thiini wa ngumuthurano cia Enterprise Cup. Impala maracemanĩtie na KCB kuria KCB nio maratongoretie gĩbindi-inĩ kĩa mbere na points 2 no kũhĩtũkĩra muthaki ũyũ Impala marahota kwĩmathĩra points 3 na gũkurumania KCB na points 11 gwa points 10. Impala manahota ngucanio ici maita 10 na rĩu magũkorwo magĩcemania na Kabra Sugar thiini wa finals tarĩki 25 mweri ũyũ. Nakuo kĩharo-inĩ kĩa RFEA Grounds Gong Road nĩkuo Kabra Sugar maracemanĩtie na Kenya Queens na marahota kwĩmathĩra points 54 gwa points 11 na thabarĩ ya Queens thiini wa Hambatano ici kĩmera gĩkĩ irakinya mũthia. Edwin Okemwa with the offload to Godfrey Bear. He has David Kivuti lurking. David Kivuti. Hado-inĩ ha Kameme TV mgereko wa mathako rĩakwa nĩ 6 pack Juma wa Kariuki.